Riboti ya murugamiriri wa bajeti ĩgiĩ itĩna rĩa mbere rĩa mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 yugĩte harĩ ciringi birioni 534 iria hetũkĩirio thirikari cia kaunti, ciringi birioni 346 ithiĩte mahũthĩro-inĩ, nacio ciringi birioni 148 igathiĩ tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Riboti ĩno ĩthiĩte na mbere gũtarĩria atĩ kaunti 10 iria nĩ Embu, Homa Bay, Kericho, Kilifi, Machakos, Nairobi, Samburu, Turkana, Wajir na West Pokot itirĩ na ciringi ona ĩmwe ciĩkĩrĩte ũthii-inĩ wa na mbere. Nĩ ũhoro magavana meyumĩrĩtie kũregana naguo, ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ yao Anne Waigũrũ ĩkiuga gũtirĩ mbeca kaunti ingĩhũthĩra itahetũkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kuga atĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra nĩ ũkoretwo ũkĩhingwo nĩ mũtaratara mũraihu wa ũkinyanĩria wa watho wa ũheani wa kandarathi ũrĩa woyaga ihinda rĩa nginya mĩeri ona 4. Waigũrũ athiĩte na mbere kuga atĩ kaunti kũringana na ũtaaro ũrĩa ciaheirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti ciambire kũrĩha mathirĩ nĩguo marekererio mbeca cia ũkũria, na maingĩ ma mathirĩ maya marĩ ma tabarĩra cia ũkũria. No atarĩirie atĩ mbunge nĩ ĩcerithĩirie kũhetũkia watho wa thirikari cia kaunti wa kuongererwo kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũhingĩrĩirie kũrekererio kwa mbeca iria mamũkagĩra cia ũteithio iria nĩcio ihũthĩkaga tabarĩra-inĩ cia ũkũria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.